Maruru ma COVID-19 makinyeire nginyagia cukuru cia kothi cia moko kuri arutwo kaunti-ini ya Naikuru maratiga mathomo kumana na maundu marahutania na COVID-19. Akuma COVID-19 yanjiriria actually youthi ni makoretwo mena mathina maingi muno. Wa mbere ni makoretwo matikiri kundu magigithie kuruta mawira na because of course of the social distances nigukoretwo kwina challenge yacio na gukorwo tondu there are no enough rooms magakorwo makidrop so much tondu maroka na in groups so in the end of the it makaremwo nigukorwo magithoma uria magithiire kuri mathia makahenio ni aria angi kana o wenyewe makaremwo makaga hinya na muno muno kinguki gikirari kuo kya kana kirio kuo gya COVID nikiratumire andu acio more tondu aria mahotire kwihitha tutirahota guthie muno kumakinyira ria tunge makinyirire tene hindi ya igongona ria kuhumbwo thumbi kwa arutwo aria marikitie guthomithio kothi cia moko ni gikundi kia Inua mwena wa Naivasha murugamiriri wa gikundi giki Paul Matheri augite mekite ou niguo gutigirira andu aya ethi ni merugamia na njira ya gwithondekera mieke ya mawira na maumirira ma anake aitu na iritu ni ati ni mahotete kwiandika koguo horo wa wandika ni undu umwe tuhotete ku address na nginya ni mahotete gu create mawira tondu ni kuri na yuthi aitume haha maandikite angi eri atatu mawira ni mao mamikawa eri atatu thini wa mawira mao ma garage eri atatu thini wa mawira mao mwanya mwanya na ona muthenya wa umuthi ona koro thirikari no yuke yuge ukaimutuania yuthi anyu ara mararuta mawira ona tutingetherera na ni marathi magakora machine modernized kana cia kireu leo ni tura request muno koro the county government can come in na tondu omen access ya kumenya maundu kuria machine ta icio kuria irauma mataithie yuthi niguo mauma twa ma train mathie in the field magakorwo makihota kuduta wira na machine iria modern ria magunikite na mathomo ma kothi ngurani ni mahimbiirie mogaruruku maria mokanitie na mathomo maria megwatiire ihinda-ini ria miaka iri riria makoretwo magithoma na ni ngoretwo ngithomera kinyuthi na ni njigite wira wakwa mwina wa Kayore na ngakenio muno ni undu wa maundu maria tuthomithitio tondu kabere-ini ndingiahotire kwaria mbere ya andu ndingiahotire maundu maingi muno tondu wa guoya kana kwaga self confidence na the life skill training iria twaheirwo haswa rengo rangu kubwa lilikuwa kusomea masuala ya stima na hiyo ndo nimekuwa nikifanya hata sasa hivi mimi nimeweza kuqualify nilipelekwa shule wakanilipia kila kitu naishi tondu hatire mbia cia kuambia garage nyambe nyandikwo ingiandikwo mieri igana ona rĩ nyonekaga nĩ ngwambĩrĩrio onako ti garage ĩyo nene nyambe nyambĩrĩrie ka workshop o kanini karage kũninua nginyire hau hanene arutwo aria mahumbitwo thumbi ni mathukiirwo indo cia kumateithiriria kwambiriria mawira ma kothi iria marathomagira handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigi wa Nyamũ